Mwaka wa 2023 ũkuĩire maingĩ rũhonge rwa ũkui wa nduthi, na rĩrĩ mwaka mwerũ wanjĩrĩirie gwĩtambũrũkia, norĩo jeshi ya nduthi ĩrahuhĩrĩria gĩcinga kĩa ũrũmwe, nacio ng'ano cia nduthi irĩ cemba kũmathikĩrĩria. O muthenya Juma mũira tũrorete kiumia, atwarithia a nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Karura ka Nyũngũ mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu manĩkaga ndarama ciao riũa-inĩ, makaharĩria mĩgambo karĩng'arĩng'a na ciĩgamba ikaharĩrĩka ũũ wega kwagĩrithia cama wa igongona rĩa kanitha wao ũrĩa ũtarĩ rĩtwa ũrĩa ũmacokanagĩrĩria o kiumia. Rĩu tũkaga tũkamba gwĩka service ĩyo nini, tũkahunjanĩria, tũkomanĩrĩria, then nĩgetha tũkatua mũcemanio kuma thaa 3:30 twarĩkia maũndũ ma kanitha na twarĩkia kũgoca na kũina na kũhoya, tũkaingĩra maũndũ-inĩ maitũ ma mũcemanio. Igongona rĩrĩ tũkoragwo na mapasta nĩgetha ũrĩa ũtigĩirwo thutha witũ rĩ, tũkahota kũmũruta kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ, akahota kwambata igũrũ, akauma waganu-inĩ, nĩkĩo tũkoragwo tũrĩ haha ithuothe. Me mũtugo na ona mũndũ angĩka mahĩtia harĩa barabara nĩ okaga na akarehwo kĩama-inĩ na agoka na agacirithio. Maũndũ marĩa tuonaga thĩinĩ wa harĩa ũguo stage nĩ atĩ ũngĩkua mũthii rĩmwe nĩ aregaga gũkũ respect, no ona tondũ wĩ mũtumia na rĩngĩ nĩ marona wĩ mũnini makenda gũ take advantage, but no tũhakanagia na tũkahota gũthiĩ na mbere. Ngĩhoya Ngai tũkĩnyitanĩra nao. Ĩĩ nginya makĩnyonia atĩ ona no ngĩe na nduthi haha nĩ kwandĩka nyandĩkanĩte tondũ ndingĩkĩhota gũtwara na ndĩmahe gĩtheri. Nĩ ndĩronire twĩke maũndũ ũtiganu na andũ arĩa angĩ, ngĩhota gũkorwo nĩ ndĩracagũrwo gatagatĩ-inĩ gaitũ tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ ega mathiaga kanitha na nĩ ahunjia, tũgĩkorwo nĩ twahota gũcomora erĩ atatũ tũkĩanjĩrĩria ũhoro ũcio wa kũhunjia. Cukuru-inĩ ũyũ nĩkuo atwarithia aya matũnganaga mũira manjĩrĩrie kiumia kĩerũ, makagayana kiugo, makaringithia nyĩmbo, makahoya na gatũrũ kaoro, makamũkĩra ũtarani kuma kũrĩ mũnini wa cibũ ũrĩa thengia ya gũkorwo nĩ wa wathani wa matũũra no arurumagia nduthi o tao. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njoini gĩkundi gĩkĩ nĩ gũkorwo andũ a nduthi nĩ makoragwo mahanĩka matatĩkĩte, no kũringana na discipline ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ rĩ, nĩ tũthiĩte wega na ngenda gũkorwo ndĩ associated nao, gũkorwo mĩtugo yao nĩ ĩkoragwo ĩ mĩega na nĩ makoragwo magacĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa makoretwo me nao. Gĩkuũ kĩa mũthuri wakwa nĩ kĩandutire maũndũ maingĩ mũno mũno, na ngĩona atĩ kũngĩkorwo gũtarĩ na wĩirano thĩinĩ wa barabara, athuri matingĩrakua ũrĩa marakua thĩinĩ wa mũtino. Ndakena mũno tondũ nĩ niĩ gwitũ kwa mũndũ wa mbere kuonwo TV-inĩ. Kĩnuthia wa Ndũng'ũre nĩ mũnini wa cibũ mwena ũyũ aratarĩria itũmi cia kwĩgiritania na jeshi ĩno na kũingĩrana gũkũ kũmũteithĩrĩria mũno harĩ kũiga ũgitĩri wa matũũra. Thĩinĩ wa security kana thĩinĩ wa matũũra amongst members aya ũrona ingĩigua kaũndũ nĩ ka happen handũ hana tondũ ndĩna namba cia members aya no thimũ njoyaga ngahũra ngahũrĩra mũndũ ũmwe wa nduthi maybe ngamwĩra ta guthũka handũ hana ũndorere ũrĩa kũhana kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere na immediately akatuĩka wa kũhe riboti. Mwĩhoko witũ mwaka wa 2023 nĩ atĩ mũndũ wothe wa nduthi handũ arĩ Kenya nĩ egũkorwo akĩ recognize nĩ kũrĩ Ngai na akenyihĩria angĩ, atĩ ona angĩkua customer ena dignity thĩinĩ wake atĩ no enyihĩrie nginya abiria ũcio arakua. So nĩ tũrehokera mwathani na mwaka-inĩ ũyũ nĩ tũkũingaingĩra na tũ hold mĩcemanio tondũ nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene, so nĩ tũretĩkia nĩ gũkũgarũrũka. Nawe mũndũ wa personal wona mũndũ wa nduthi barabara ta makamenya nĩ mũndũ wĩna family yake, nĩ mũndũ ũrarĩithia ciana. Rĩu niĩ ndatigĩirwo ciana unfortunately ciathiaga cukuru, no ũkona atĩrĩrĩ ta korwo hatirĩ na wĩira ũyũ wĩ barabara rĩ, nĩwona no egũthiĩ na mbere na kũrera ciana ciake. Mũgarũ na ũrĩa aingĩ a atwarithia a nduthi matuaga mũthenya wa kiumia ũrĩ wa kũhũmũka, gĩcunjĩ kĩnene kĩa aya macokaga thitĩnji-inĩ ciao thutha wa mahoya maya, metĩkĩtie atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũnyuguta nĩti kũraya gũtega irathimo rĩrĩ rĩhiũ. Andũ aya nĩ marĩraga mũno, ta rĩu kwĩna riũa, nĩ mahĩaga mũno nĩ riũa, na toguo members amwe matuĩkaga a kũgweta haha, tũngĩthondekerwo kana mangĩthondekerwo shade, no makorwo makĩruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Matwakĩre shade, tũtigage kũhĩa nĩ riũa na rĩrĩa kwĩna mbura. Wa macukuru tũririkane, tũririkane wa macukuru, nĩ tũraigua mawĩko maku. Ona ithuĩ ndũgĩtwakĩre cĩndi, ona ithuĩ tũgakĩgoca. Ũrũmwe ũrĩa wĩyumĩrĩtie gĩkundi-inĩ gĩkĩ ũmateithĩrĩirie kũigithia ona gũtuĩka kĩo kĩao nĩ kĩracokio thutha nĩ ũthũkangu wa barabara iria ituangaga nduthi ciao o mũthenya na gũtũma macoke mũhuko. Ũguo nĩ ĩkoretwo ĩ gĩtango mũno, nduthi citũ mũno gũthũka, igakorwo mahinda maingĩ tũrakorwo tũgĩthiĩ service garage hĩndĩ ciothe, mahinda mothe twĩ garage, tũkoretwo mbeca citũ ciothe tũgĩtwarĩra makanika. Ũguo tũtirĩ mahinda handũ ha gũkũra tũtirakũra. Na mimi kama fundi wao kwa kulingana na hizi barabara zetu za Karura na vile tunafanya kazi na wao usiku, naona inawasumbua sana. Twĩkĩraga ũũ nĩ tondũ twĩ barabara-inĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ speed ya igũrũ mũno, na nĩ tondũ wa gwĩ protect nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ rũhuho gĩthũri, nĩ tondũ rĩrĩa heho yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ĩtũmaga mũndũ agakorwo akĩgera mathĩna maingĩ mũno. Ũrũmwe wa atwarithia a nduthi, ũiguano na ũtungata mũrũngĩrĩru nĩ itugĩ cia bata iria itũmaga mehokeke na kũgucĩrĩria ngoro cia aingĩ. Marainĩkĩrĩirie mwaka mũkũrũ na roho na manjĩrĩria mwaka mwerũ ona roho kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩteithagĩrĩria atwarithia a nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Karura ka Nyũngũ gũkorwo magĩcokanĩrĩria ona ningĩ kwĩyeherania na maũndũ marĩa mangĩgiritanio namo ma waganu. Ihoya inene rĩao rĩa mwaka ũyũ arĩ gwakĩrwo barabara ĩno ya kuma Karura gũthiĩ nginyagia Gaciĩ ĩrĩa ĩtuĩkĩte gĩtango kĩnene ũruti-inĩ wao wa wĩra. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Karura ka Nyũngũ, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.